nduri gia kuria nduri gia kunyua ringi ni urwarire ringi nduri na hinya wa guthie kurimia mabuti ta macio ni urumirwo o ku muci ucio anoraga banga utuko na muthenya eka undu na kabanga ugoka kanorwo na gathambio kahana tari hindi wauma nduka-ini riu anjirie muthenya umwe ri nie ngakuraga nguthike guku nyumba riu ukona atiriri uwi turoheagwo nginya ri ndukahitukwo ni tabarira ya mwanya ya rugendo rwa mutumia wa ndigwa. Mioyo yao imejaa majonzi, tuelewe na tuwasaidie. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Karibu sana mureri witu, gatho cia mwanya muno makiria ngamunyita ogeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ndiramwiririe ati tugutwarana na inyu ikinya gwa ikinya nginya tutigirire ati maundu mothe ni makorwo makiagirira. Nie na nyi njitagwo Triple Favored kuma kwa Gikeno TV, na muthenya wa umuthi ngiri haho guo nyumagaritio ni kambuni ya United Paints toria ndimwiraga kaingi, na umuthi ndauga ndimu demonstrate oro hanini hari na mukebe ndingiri naguo guo haho guo mukoro mukinjokeria ciuria uria gukorwo kinyita ni ngukorwo ngimuhega token tondu mukebe uyu tukiendia rangi uyu ni tukoragwo tukiheana token ugakorwo ukiheo mbeca. Koguo mukebe uyu ndirona ni wa rangi wa Weather Guard uria ukorwo ukinjira kana ni uri wahuthira Unicolor Weather Guard ukorwo ukinjira ni rangi wa nyumba thiini kana ni rangi wa nja wa nyumba. Tukirekereria tabarira ni ngukorwo ngimwira kiria ngukorwo ngimuhe nigetha tugithie na mbere na tabarira itu ya muthenya wa umuthi. No ni Unicolor Weather Guard njariria iyo tugithia na mbere tuko tukiranirira na mugeni itu muthenya wa umuthi nigetha tumenye rugano rwake thabari yake ikoretwo ikihana atia kuma o haria akorwa gitigwo ni muthuri wake. Thabari yake ikoretwo ikihana atia. Karibu sana guku gwitu, nitwendete ageni abogeithie eroreri aitu. Orega eroreri aitu Mwega TV. Gikeno TV. Gikeno TV undu mwera Ngaruya Junior Mashinani. Na Ngaruya Junior Mashinani. Ni umwe? Ni ndimwe TV-ini. Riu nie hari twari kwa njitagwo Esther Wambui Mwangi. Na ni ndakiri na muthuri. Na riu muthuri ucio ri reke njuge ndahikite 89. 89. Kitwambiririe riri uciarirwo ku? Ciarirwo kundu gwitagwo Nyamamithi. Nyamamithi nako? Na guku Kianda. Rwa Subukia. Okay. Na riu ni no kuo ndakihikite. Na riu ndakihika ri reke njuge ni twaikarire na muthuri. Tugikara ngigia ciana agicoka riu kwanjiria tumaundu tungi tutari twega na ndina ciana 5. Okay. Riu ni ndaikarire uguo riu twanjiria kuhitania riu ngiona ni areka maundu matari mega ri muthuri ri ni acokire tutaikarite muno ri ni anyingatire na riu akinyingata ri riu muthuri ucio ni ndacokire gwitu riu guku Maseno gwitu ri ni mucii gwitu. Na riu to ni mucii gwitu ri hetwo ha gwaka na mathina maingi muno ndiragerera na maria ndikoretwo ngigerera iguru wa ciana ici ndirareraga. Na riu ri ni ciana icio ni ngereire mathina maingi ona mangi ona itangihota gutanja ni tondu ona miikarire ria ndiraturite nayo ri ndiraturite na miikarire tari miega muno ria ndirarega ciana ici. Reke twambe tukinye riri wauga muthuri ni gukuingata kuingatire? Anyingata ri nie ngiamba ngicoka mucii. Okay. Ndacoka mucii ri ngiheo handu ha gwaka uguo ni muciari wakwa. Ahe ri riu niho ndiraikarite na twana twakwa. Muthuri aracoka arakua. Akua ri ni arathi kunina miaka 3 na ni ndathire nginya kuo to ciana ni ciake na ngimuthika. Na riu ona ndamuthika ri nie ngicoka gwitu na ndaigana kuga atiriri ciana ici ri to ni ndaciarite ri ciana ici no igairwo handu. Riu ndaririe kiugo ta kiu ndaritie kiugo ta kiu ne murwaru. Riu nginyagia haha ri riu ndi gwitu
haria ndaheirwo gacigo ga gwaka thiũrũrĩ ũguo ha gwaka. Na rĩu rĩ akua rĩ twamuthika rĩ niĩ ngĩgĩcokera haria ndahetwo nĩ mũciari ha gwaka. Rĩu ngĩanjĩria rĩu kũrera twana tũu na mathĩna maingĩ ngĩrĩmagia ndirĩ mũgũnda nĩ kũrĩmia. Rĩu haha ũguo mũthuri oka kũhurũkĩra nĩ mwambĩte mũgatigana. Nĩ twambĩte tũgatigana no ti ihinda iraihu ũguo. Rĩu twatigana rĩ niĩ rĩrĩa rĩu ndakĩiguire nĩ akua to kũnene rĩ niĩ nĩ ndathire na tũkĩmũthika na ciana. No ndigana kũigua atĩ kana hena handũ ongire ciana ici cikare to ena mũgũnda wake. Rĩu niĩ ciana niĩ ona twamũthika rĩ niĩ ndacokire o gũkũ ndahetwo hau njakĩte nĩ mũciari. Rĩu nĩho ngĩrĩ na rĩu rĩ mathĩna ona maingĩ mũndũ aragerera ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ niĩ ndirĩ na handũ ingĩkorwo njuge atĩ nĩ hakwa ha kũrĩma kana mũgũnda nĩ handũ ha gwaka ndaheirwo. Na rĩu rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ rĩu ngakorwo ndĩna mathĩna maingĩ mũno meciria maingĩ mũno tondũ ndirĩ gwa gũikara tondũ rĩu hau ũguo waheo gacigo kau ti gaku. Rĩu ihinda rĩngĩ no ũkorwo gĩkĩrwo atĩ ũthiĩ ũgakombore nyũmba na ndũrĩ na mbeca. Rĩu ngona atĩrĩrĩ nĩ ndĩragerera maũndũ maritũ mũno igũrũ nginya ciana ici ndũrĩ gwa gũcitwara. Rĩu rĩ ngera rĩu nĩguo njĩraga first born waku aigana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? First born wakwa ena mĩaka 33 nĩ wa 89 na rĩu mwanake ũcio ũngĩ nĩ wa 92. Ũyũ mũnini ena mĩaka 22 gaka kanini ũyũ mũnini rĩu ena mĩaka 22. Rĩu acio anene rĩ ndiahotire kũmathomithia tondũ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Rĩu gaka kanini rĩ nĩko ndĩrahotire gũthomithia na karakinya form 4. Rĩu rĩ ndĩrĩ o haha rĩ rĩu ndĩna mathĩna ma gwa gũikara to rĩngĩ nĩ njikaraga ngaigua ngĩrwo atĩrĩrĩ gũkũ ndũgũikara nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ. Rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩ ndirĩcoka kwa mũthuri na ndũrĩ na mbeca cia gwĩthiĩ gwĩkomboraga nyũmba ndũrĩ wĩra nĩ ũthire ũguo ũgakora nginya ona rĩngĩ nĩ ũrathĩnĩka mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ niĩ hakwa niĩ mabiũ mangĩnyitĩrĩra na ha gũikara niĩ no ngene mũno nĩguo ciana ici ciakwa twana tũu twakwa tũkonaga gwa gũikara na thayũ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ aikaraga arĩ na thayũ kwao nĩ tondũ ũhetwo ha gũikara tu no ndũrĩ na gwa kũrĩma tondũ nĩ waikara ũkerwo rĩu gũkũ ndũgũikara. Rĩu ngerũria atĩrĩ ndĩrerwo thiĩ kũ na nĩ kwanyu. Rĩu niĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao kana nĩ aciari nĩ mũciari wa mũtumia to mũthee nĩ akĩeherire hau akĩhete rĩ rĩu nona rĩu aheire ha gwaka. Rĩu nĩ ndĩrakinya ngerwo ndũgũikara gũkũ nĩ ũgũthiĩ na niĩ ngakĩmwĩra niĩ kũrĩa ndĩragĩthiĩ rĩu nĩ harĩa ndĩ nĩ ngũrire ndirahota gũthiĩ kũnina ibuti thaa ici rĩngĩ nĩ ũrwarire rĩngĩ ndũrahota gũthiĩ nginya gwetha mbeca ta icio ũgakora wĩna mathĩna maingĩ mũno ma mĩikarĩre nĩ tondũ ndũrĩ na gwa gũthiĩ na ndihota gũthiĩ gũtinda ngĩkombora nyũmba. Ndona nĩ ũgereire kahinda karitũ we no nyende tũkorwo tũkĩmenya nĩ ha ũrĩ wagerera ũkauga rĩu niĩ haha nĩ nginyĩte mũico rĩrĩ ũrarera ciana ciaku ũrĩ wika? Niĩ harĩa ndakinyire ha kũrera ciana ciakwa nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ wagereire? Nĩ ndagereire maũndũ mangĩ ũkakoraga ciana ici ndũrĩ gĩa kũrĩa ndũrĩ gĩa kũnyua rĩngĩ nĩ ũrwarire rĩngĩ ndũrĩ na hinya wa gũthiĩ kũrĩmia mabuti ta macio ũgakoraga ciana icio nginya nĩ irararĩra. Rĩu ũgacoka ũkarigagwo atĩrĩ nũ ingĩhoya gĩa kũrĩa kana nũ ingĩhoya gĩa kũndeithia. Rĩu rĩ ũkagera maũndũ ma mathĩna ma mũthemba ũcio ciana nĩ ihũtire ndũrahota gũthiĩ wĩra ndũrahota maũndũ mangĩ rĩu maũndũ maingĩ magakorwo me maingĩ mũno marĩa ũragerera nĩ tondũ nĩ ũrakora nĩ ũrumirwo o kũu mũciĩ ũcio nĩ wĩrirwo maya nĩ wĩrirwo ũkagera ha ndũrĩ nguo igĩrĩ wĩna nguo ĩmwe marĩ ũragerera ũgakora nginya ona rĩngĩ kĩratũ ta gĩkĩ ũrekĩra ndũrĩ no ũheirwo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ ũĩ tũroheagwo nginya rĩ. Rĩu ngera Ngai atĩrĩrĩ niĩ korwo ndona nginya ha gũikara rĩ niĩ no ngene mũno nĩ tondũ nĩguo njikare na thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ nĩ ũraikara wĩna meciria maingĩ ũkaoria atĩrĩrĩ korwo rĩrĩa ndarĩ kwa mũthuri rĩ arĩ mwega ona agĩthũkaga ĩ tondũ ciana ici rĩ nĩ irarĩa wega ikahũna na ciana ici rĩ nĩ irehumba igaikara ci njega no rĩrĩa wĩ ika ndũrĩ hĩndĩ ũrĩikara wĩna thayũ.
Sorry muno na at least ketuge Ngai ni aguteithitie kahinda kau na thina uria munene gwa kahinda gaka arakorwo akigerera ni uhoro wa ati kuria araikara kana gwe kwa nyumba ndu yaria muciaranirwo nao maugaga atia riu onacio tuciaranirwo nao ri ni uguka ni meguka to matige ikara guku ugakora ni makurumire ugakora ni merire oko ni ta muciari to cio ni ehere guku ni muingate athie riu ngarigwo ati to ni marakinjira nyingatwo thie ri kuria ndirathie na ni gwitu ri ni ku na ni ahiku na nie ndaumire kwa muthuri uria ni mathina maria ndageragira riu ri ngarigwo ati to mani ahiku kuri ao ni ahiku moka gucera ri na nie marangora mucii ri ni mauga nyingatwo ri nie nguthie nako nie ngarigwo kuria nguthie riu magacoka riu na magika maundu macio mothe mareka magacoka mundu agacoka gwake akandigo na mathina makwa ha twina muciari riu ni atiga ekirwo maundu moru ngoro riu nona mundu ucio mutirikara na thayu mutingikara na thayu ona umwe na hanini ku mucii ucio sorry muno na riu uga ciana ciaku ndohotire gucithomithia kamwe tu noko ndathomithiria kanini akinya form 4 ekire ki ni athire guthomera tukothi tunini uguo na riu tha ici eguku mucii ni agire wira ni agite wira mucii mucii ni agite wira athomeire kitokoro he mundu ungi muhe wira athomeire wira ungi guthomera yani guthi kwiruta tukothi twa oko ni ta diredi ici ciikiragwo oko ni ngofia ici cio thaka oko ni gutuma tukofia twikiragwo tuwigi tutumagwo gutuma nguo na ni agite wira mucii riu turi onake mithiri wira ucio wina market muno Nairobi koguo kiri hau uguo wina vacant no ukorwo ugikoria no igwa ni athondeka to wige tigwa ni oe gutuma nguo indo icio ciothe no ukiona mutrain hanini at least nigetha tukorwo tukimuteithiriria nigetha akorwo agiteithia mamu wao no nyende tukorwo tukimenya atiriri I'm sorry mwiroreri ndina kahoma hanini ni wie rathi nikio muraigwa thauti yakwa ikihana uguo na wakahinda gaka mam niki ungienda muno eroreri makorwo magiguteithia ni eroreri gikeno guku kwa Ngaru ya Junior ri ni ngienda tu mangindeithia ni handu ha guthi guikara ngorwo ti haitu ndiraikara jetherwo handu ha ingiikara thi handu ndiriuga ni hakwa koguo na kiria tondu guku uguo mwena wa Maseno tuwini kurimagwo gutire handu ungirima nie riu no jethire nginimaga kamugunda kanuthu riu nona riu kamugunda kau ni no ukomborire na riu kamugunda kau ri ni gagukombora no ngiaga mbeca icio nona ndungikarima oko ni ta mbegu ta icio nona no kugura no mathina mukomboraga mugunda na mbia cigana eke imwe ni kinyagia 12,000 nice one koguo na mundu ungikomborerwo tuge mwaka umwe ni warima wega ni no nime wega no hote kurima ona nuthuika nice one koguo mwiroreri witu no ukorwo ukimuikia tumuikie mbere tafarira eno kana rugendo rwa atumia ndigwa mathina maria mothe makoragwo makigerera turenda tugakoragwo tugiuka tukamahimbiria tukamathikiriria tukaigwa marenda atia marenda guteithia na njira hana atia akorwo ni kumathikiriria tukamathikiriria akorwo ni kumateithia tukamateithia na gaciringi gaitu nigetha matigakiigwe makiri wika nawe ukiri hau tokorwo ratigirwo ira utigirwo muthi ugakorwo uguo ukiombererio ni tafarira eno itu ya muthenya kana tafarira eno turikoragwo tugikurehera mahinda makiri mothe nitwacokia ngatho no ukorwo gituteithia na namba yaku ya thimu nigetha mundu ngienda gukorwo agikuhurira thimu akorwo agiku encourage akorwo agiguteithia no agukinyire ni 0711 89 9953 ikuruta ritwa ririku ikuruta Esther Mwangi okay nice one koguo namba nitukumikira screen-ini
koguo mwiroreri witu namba niyo ekire gwa screen-ini igukorwo kiruta ritwa ritagwo Esther Mwangi. Reke tukorwo tugiteithia atumia a ndigo. Gutire mundu wendaga gukorwo agitigwo ni muthuri wake, ni kiundu gikoragwo gikimukora. Na we ukiri hau uguo ni urakorwo kigerera moritu maingi, tugaga no ukorwo gitukinyira nenda-ini citu ciothe kuri guo kwa Facebook ni Ngaruya Junior, kana mwena uria ungi no ukorwo gikinyira page ya Gikeno TV, nturiko tugikinya kuri ori, kana ona ugatuhurira namba itu ya thimu niyo 0754 172 299. Nturikoragwo tugiuka ngina haria hothe ukiri hau gona. Ntugetikia ati ni watwika encourage. Nie njitagwo Mary Munjiro wa Mugai kana Triple M Favored na Esther tumana Esther Mwangi. Esther Mwangi. Yes. Rina kaundu ngiumireria andu haria ni riu andu ingimomiriria atiriri aria maratigwo ri maikare makihoyaga Ngai mahote guikara ni tondu riri mundu wa thi ndari hindi angiguteithia tiga Ngai. Ni riu tukauga ngauga atiriri mundu ria wothe utari na muthuri ri erage Ngai niwe uteithio wake. Nie niguo ngumera. Arafu riri nyuma ngurie ngurie tutukirikiriria tene atumia tene metikitie na gwetagwo atia kuvumilia gukirireria ni tondu wa ciana. Situation yakinyire ha ukiuga riu ona ndigukirireria ringi reke nyume. Nie kiria giatumire nyume kwa mundu ucio ri ni akinyaga handu gakora ni oire banga ni agutengeririe ni ruta riu hindi yo ngiuma ko ni atigiria njira he handu athiaga anoraga banga utuko na muthenya eka undu na kabanga ugoka kanorwo na gathambio kahana tari hindi wauma nduka-ini. Riu anjiririe muthenya umwe ri nie ngakuraga nguthike guku nyumba. Nie ngimwira handu ha ukanjuraga ri ni kaba ungireka thio ona maguru maya makoria ndathi ndokire guku gwaku wi ngarere ciana iriku ngarere ciana ici. Riu niguo nie ndagikarire nie ngiona uri ari njuraga na ciana ici ni nini ni ciana ciakwa ikurerwo no. Nie niguo ndonire nie ngiona kaba ndimwehereire. Na ni wekire wega tondu okorwo ari mundu wa haro nene. Riu ona ringi ni njikaraga ringi ngaturwo ni haha ngaturwo ni guku ni tondu ni anguthaga ni oya ringi kindu akangutha nakio. Riu ni njikaraga ndina thina wa guturwo ni mwena uyu kona nginya ndirahota kuruta wira. Mundu wa haro mundu rauga ni agugenda gukuraga potea na miguu yote mbili ni ukuhota kurera ciana ata mamwitu ukiri haha uguo. Thengiu muno makiria ni gwitikira kwaraniria na ithwe ni turi cerangaga guku uguo na nituriuga tugakungetia. Mwiroreri ni ndaririkana ni ngumuritie kiuria tukiambiriria tumana kiria ya Unicolor Weather Guard. Reke ndimuigire umwone wega ngwiciria ni mwena uyu ungi. Are you seeing it good? Ni weno ngumuritie kana rangi uyu wa Unicolor Weather Guard uhakagwo nja kana thiini wa nyumba. Ndiyo mwakorwo mukinjira atia hau uguo ni ngukorwo ngirora comment section-ini yanyu nigetha ngorwo ngimenya muuga atia. Koguo we wakorwo kiuga rangi uyu ukoragwo ukihakwo nja wa nyumba ni wakorwo ugikoria ni urahaka rangi uyu nja. Ngai ni ndiraigua kiuga nja haiya ni urahaka uhakagwo nja ureto wamenya atia niguo nyonaga uhakitwo nja riu kiheo kiu njitikiria itu tugukorwo tugitigira mutumia uyu kiri haha uguo rangi wamenya ni tondu wa Weather Guard. Kiria rangi uyu ukoragwo ugika uri ukuhaka rangi wa Unicolor Weather Guard wikaraga more than 10 years utari wathuka handu ni uraresist riua ukaresist mbura all weather conditions ni ukoragwo ugiteithia nyumba yaku kana warikia kuhaka rangi uyu ndingikorwo na ria gufurika o ugakorwo githuka ni uteithagiriria. Is very quality durability ko fine quality ko chonjo kabisa na ndio maana ulisikia Unicolor was recommended as the most quality affordable paint
in Kenya. So thank you so much ma'am. And tuko tukishemania Unicala no ginya maguko gift. Ni sawa. Tukirekereria. So na mukinye na beo ya ma'am tukorwo tukimuteithia in 1 2 3 kidogo yothe no igwa no afatare handu atari koragwo akigatwo handu ari koragwo akirima koguo mukorwo mukimukinyirana na beo kiri hau uguo. Ngacokia ngatho muno makiria nie njitagwo Triple Favored na Ngai wamwe akimurathime twirigane ringi nigetha tukorwo tukiheana hinya. Bye bye. Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicala by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.